Aya, mwiroreri wa Borithi wa Thayo TV, merahuko ya umuthi twina ria wa Ajiko wa Ngigi. Muthenya wa umuthi na ari na rugano ruku kumakia na rugano rwa kieha. Na nitui andu aria magwo ni gukorwo makiromboyanio na uhoro ucio ni ukumakinyira. Na we muthikiririe kana mwiroreri ni ugututeithiriria gukinyira kihoto kia mutumia uyu gwitwo Lea. Nijue ni agereire ruo na morito na tukomba tumumenye tucoke tuingire haria uhoro wothe uri na nijue kuri andu maragerera maundu ta maya maritu muno na makaga kihoto guku Kenya na tondu kihoto nijue ni gikuonekana thutha rugano ruru. So karibu sana Lea Wanjiko. Asante sana. Ngeithie mwiroreri wa Borithi wa Thayo TV na ukiananira hani nigetha tukuigue. Ni ndamugeithia inyuothe eroreri ya Borithi TV na kwa maritwa njitagwo Lea Wanjiko wa Ngigi. Nyumite itura ria Naikuru mwena wa Njoro. Yes. Na rugano ruria rundehete haha ni rwa maybe before tukinyete hau uthomeire ku Njoro. Ithomeire ku Njoro. Okay. Ngarererwo itura ria Majangwa o hau Njoro. Na ngarerwo ni aciari eri baba na mami. Na the first born hari ciana 5. Na rugano ruria turathi kwaririria ni rwa my sister ka fourth born. Your sister or your daughter? My sister. Okay. Yes. Okay. Wa uria muciaranirwo nake. Uria tuciaranirwo nake. Ni wa kana. Ni wa kana. Hari ciana 5. Maybe before kana hatari kuria mahinda ri niki your sister kite? My sister ni arahurukire 2020 December 31st na jira last year na jira ya kuragwo ni mwendwa wake. Tariria tiga kutithia riendo tariria uhoro ucio uria wathire and every detail. Na kuria mwathi reportire na maundu maria mugikitwe. Ni ngwambia na hanini life history ya kairetu gaka. Ni kairetu kahanite ta kamaido tondu ndikarerete after my mom and dad go pass gitigwo nao na ngekorwo ngimathomithiria haha itura ria Utawala na agikinya form 3 akinya form 3 oguo maundu mathia marituhite agithi kuhika mwena wa Naikuru na mwena athomagira Utawala. Shukuru witagwo atia? Shukuru yetagwo Mihango Secondary. Agithoma form 1, form 2 na form 3. Form 3 ni athire akihika mwena wa Naikuru. Ahika na makigia kana. Magia kana ihiko riu ritiathire kuraihu. Ni mwanake uwi? Mwanake kumuraga ndimukinyeire. Kwendaga ndimutware process nigetha tukinye haria. Niguo ndori atiriri ni mwanake uwi ucio wa muhikia Asha. Tondu wegano ari ureri-ini waku. Ari ureri-ini wakwa mamitire oku Utawala. Na mwanake agikorwo ni wa Naikuru. Akorwo wa Naikuru magithie makihikaniria Njoro mwena wa Naikuru na magiciara kahi. Mwiritu ndaigwo iga ndanarikia form 4. Ndanarikia form 4. So watunyukithio moko-ini na mwanake ucio? I mean, ndwendire kumenya niki giatuma ndungiendire gufuata na umwire ambe arikie cukuru? Ni twamufuatiriire na tugikora it's too late tondu ni ari na nda already. Akorwo ina nda na aria makiuga ni makumurora. So tukimutiga kuo. Ukigwa mwe comfortable na horo ucio? Riu no ni ndamaroraga koguo mathaa mau maingi magutinda ngifuatana nake dia ni undu wa gugikorwo ndi engaged elsewhere. No ni magithire na magiciara na kihiko kiao gitiathire muno. After mwanake nyia 6 months ni matiganire. Matigana mwiritu kibidi acoke mucie Njoro. Kuria thire riu akiambia gwikaria. Mucie riu kuria turereirwo. Na cagacaga-ini icio ni acokire agitigira mutumia mwana. Ngwendaga kumutwara uguo tondu hengi na kana. Turetha. Kaoreire o hau. Mirerere-ini yo ya gukorwo akimurera na kumutiga kwa mundu. Ne mutigire moko-ini ma mundu agithie wira kundu kuraihu. Na njiguaga ngiigua mwana ucio ni acokire agitigwo ni jirani akimutwara Borithi. Jirani amutwara Borithi ni acokire my sister agikorwo ni ashigirwo ni monana na mundu uyu wa muraga. Mundu uyu wa muraga macamania Egerton.
macemania Egerton nĩ ndagĩtarĩ wa kũu na ndagĩtarĩ ũyũ agĩkĩmuoya na akĩhana ta mũhikia rĩngĩ. Wait a minute. Rĩu ũrĩa wa mbere nĩ matiganire na atigĩra njirani mwana. Rĩu haha naho nĩ moyana na ndagĩtarĩ wa Egerton. Moyana na ndagĩtarĩ wa Egerton na nĩ ho rĩu makĩrĩ na preparation cia gũthiĩ gwetha mwana kũrĩa akĩtwarirwo na matinagĩthiĩ kũraihu. Kairĩtu on 30th mwanake ũyũ nĩ akoragwo na insecurity na kairĩtu. So nĩ ikaraga agĩkũragia kũrĩa karĩ. Na on that 30th nĩ athire agĩkagĩra harĩa karĩ na agĩkahana ta kagucũrũrũkia mbere ya andũ. Mwanake ũrĩkũ? Mwanake ũyũ wa mũhikia wa kerĩ. Na akĩmũgucũrũrũkia na makĩinũka mũciĩ. Mũciĩ nĩ acokire akĩgũra ngwĩciria njohi endaga kũnyuĩra nyũmba. Na magĩgĩikara. Kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ nĩguo njirani maiguire mbu. Maigua mbu, makĩigua mbu ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ. By the time marathi kũgeria kũrescue mwana ũyũ nĩguo mũndũ ũcio oimire akĩgũthaga gĩthũri. Akiugaga nĩ amũraga. Augaga na gĩthũngũ akiugaga nĩ amũraga. Na andũ magĩgĩtigĩra makĩmweherera. Mamũbuata nĩ etwarire borithi. O ye mwene harĩa Njoro police station. Na mũthigari ũrĩa wamuonire nĩ amakire mũno akĩmũria nĩkĩ wagĩra ũtukũ. Agĩkĩmwĩra nĩ ndoraga. Andũ makĩaga gwĩtĩkia. Rĩu rĩrĩa njirani mamũbuatire nĩ makorirwo moka. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ? 30th December. 30th December thaa 9 cia ũtukũ. Nĩguo mamũbuatire makĩũka magĩconfirm na borithi nĩ ma nĩ mũrage. Agĩcoka marĩkia hau nĩ mathire na magĩconfirm na magĩkora mwĩrĩ wake already nĩ mũkuũ. Na ũguo nĩguo magĩcokire makĩmũarrest. Na tũtiakĩmenyithirio tondũ ũrĩa ngũkĩmwĩrĩte aciari aitũ nĩ makuĩte. Koguo mũciĩ gũtirĩ mũndũ. Koguo niĩ njikarĩte 31st nĩguo ndamĩonire KTN-inĩ. Ndona KTN ngiona marĩtwa mau me familia na ma my sister. Kuamkia usiku ya kuamkia leo tulikuwa na kisanga ya mauaji katika estate ya Huruma, ambapo baada hii kisanga kufanyika mwenye kutenda hicho kitendo aliweza kujileta kwa Njoro police station, akapiga ripoti ya kwamba hapo Huruma police station au hapo Huruma estate iko mtu ambaye amewawa katika nyumba ile anaishi. Hapo kutoka hapo polisi walianza kutoka wakaenda mpaka kwa hiyo estate kwa ile nyumba anaishi pamoja na yeye, wakapata mtu ambaye ni kwa uchunguzi ambao unabainika ni rafiki yake wa kike ambaye alikuwa amekufa, na on observation kulionekana kwamba alikuwa na majeraha ya kisu 2 kwa tumbo, 2 kwa kifua, alafu jeraha moja kwa mkono yake ya kulia. So kutoka pale recoveries ilifanywa ya ile kifaa ambacho kilifanyika kudunga ile msichana, alafu ikaweka recovered kama exhibit. So kutoka hapo mwili wa msichana ilichukuliwa ikapelekwa Egerton University mortuary. Lakini jambo la kusikitisha ambalo tunapata ripoti ya kwamba huyu ambaye ametenda hiki kitendo ni msomi kutoka huko Egerton University, is a pharmacist, ambaye ni hasara kubwa sana mtu kama huyo anafanya kitendo kama hicho bila kufikiria. Tukipenda wananchi wajue kwamba ni hatia kuua, na ukiua unapepa msalaba wako. So kwa sahi idara ya jinai hii kesi imeichukua, sahi mshukiwa amepelekwa apimwe akili kwa psychiatrist kule Gilgil, ambapo tukishamaliza hiyo uchunguzi ya psychiatrist, tukipata ripoti Jumatatu, tutampeleka mahakamani asome mashtaka. Niguo ndagĩbuatĩrĩire ngĩhũrĩra my sister akĩaga kuoya, ngĩhũrĩra my neighbor ngĩmũria kana nĩ amuonete. Hau nĩho anjĩrire rũgano rũu na akĩnjĩra nĩ oragwo. So tũgĩgĩikũrũka na mwena wa Naikuru tarĩki 1 tondũ ndakĩmenya 31st ndingĩa travel ile nĩ ũndũ wa curfew. So 31st gũkinya mũciĩ nĩ twagithire tũthiĩte direct gũthiĩ gũconfirm mwĩrĩ mocarĩ, na tũgĩcoka tũgĩthiĩ police station.
na ngikora mundu ucio kuo na ni twaranĩirie. Ucio no wakoretwo amumenya wega? Ndiakoretwo ndamumenya. Okay. Ndiakoretwo ndamumenya no uria wiragwo ndina boyfriend. Boyfriend ari Mukalenjin. So ni agicokire ngithi ngimuona na ni ndendire kumenya muno niki giatuma amurage. Ka sister gakwa kari o kanini no na ni gutengerania gatengeranitie na maisha. Ni akinyitie 18? Ni akinyitie. Ni akoretwo akinyia? Arari na 21. 21 So nikio ndakimu anyona ni a confess ire to my eyes na kijira ni mani aramuragire. Na kihana ta mundu confused utarahota ku explain niki giathie na mbere. So ni ntwagitigire cira moko-ini ma thigari na tugikiambia riu procedure gikoragwo ho ya mundu akiuragwo. Tugithi mwana agikwo postmortem na kionekana ni uragwo na tuhiu 7 tutano twa nda na twiri twa mugongo na oragitwo na pen knife. Ka pen knife kundu aingiragio agitaruragwo kumanisha mundu uyu ni ahahanire tara yani ti undu ati endaga kumutigia ni endaga kumunina. Na twakirikia postmortem ni twatikire time tondu riu karugano kau no nginya nani riu ndire na aciari ni tweterere riu andu moke magathe nigetha tuheo directions to ni undu tari wekeka wa mundu gukiuragwo. So ni twabaire time nake kada gikorwo nayo ni yabai time ya gukorwo akimenya uria gwiteithia. So by the time ithu turarekania na postmortem mundu uyu the following day ni atwaritwo igoti-ini akiuga makiuga ni mamutwara ati igoti-ini ria Naivasha na giko gikigikire Naikuru afati gucirithio na cira wa Naikuru. Na mundu akirekio. Ithu turi procedure-ini yo ya mathiko ni twacokire tugiconfirmirwo ati ni arekio but ni ndiatekire serious tondu ndecirie ni rumors. So after mathiko ni ndathire borithi na ndathi borithi ngikenda kumenya mundu kuria aratwarirwo na ngigwa ni arekio ni ararekirio like 2 or 3 days ago. Na ngigifuatafuatirira ngiro madamu nywe thiei tondu details cianyu ciguku ni tukumumenyithia horo wa cira uriku wa cira ucio. Na hau niho twakioire maguru even though it was very heartbreaking tugigicokana Nairobi. From there tutiri twaigwa any details tutiri twahurirwo thimu ukirwo kana kwina cira tutiri mundu uri wa twetha ona gugitumenyithia. No riu tuikarangite another colleague marutaga wira nake ni acokire gutwira na gutumenyithia kuria ni acokire gutumenyithia ati mundu uyu ni arekio na bado ni arihagwo mushara nuthu. Waiga arutaga wira ku? Arutaga Egerton University. Etau? I guess ni pharmacist gwiciria. Ni pharmacist. Yes. Haya, mundu ni muoya andu ao na ni mwendire kumenya andu ao kana mokire gucugurika na undu ucio? Andu acio matiyumiririe no ni twacamanirie nao riria ndathire kuona mundu ucio borithi na baba wao ndanjariirie no ni atumanire ati twirwo ni arenda gikaro na ithui ati gia guthinja ng'ombe tondu ati kimira yakwa o mundu angiuraga ni hei magongona maria marutaga nigetha thakame yo ndikamaume na thutha. Riu ihinda ni wakwirwo nduri na ng'ombe irathinjwo ria mundu akuire. Riu magitutariria uguo ni ndonire he haritu muno muno ni ngira ari atumite thaici ti ihinda ria kwaririria maundu ta mau. Nyingi on their side it's kind of mageragia gwitheria o matirakia guku meherere ati nigetha thakame yo ndikamacokerere. Riu ni ndiagikorirwo concerned ona ndiaririe nao. Riu niguo gukwiraga later ni acokire agitumana ati ni arenda kwaria nani ni first born kuguo muci ucio guti mundu ungi angiakaririe nake. Atuma colleague wake ati arie njaririo ni arenda kwaria nani tondu gikuo giki kia my sister ni kiramugia na ndamuraga ni undu hena kitumi ngwiciria ni kurio ariirwo tondu na thigari ni ciugaga mathi nyumba iyo ni makorire ngirathi na magikora njohi. No, but that's a mean excuse. Ndungijira ati umuthi mundu areba koraga. I mean, how?
Riu riria agitumanire njethwo ni ndiri ndetikira aheo namba yakwa no riu akiri free hari ari very free na akiamukagira mushara wake kama anaruta wira wa Egerton University until today. Riu do kana magithire kuhoya either he's under probation or something like that. Riu inyuĩ ta family nĩ mũikarĩte thĩ mũgeciria ũrĩa mũngĩtake case yo tondu evidence yarĩ ho na nĩ oigire nĩwe wamũraga. Ũguo nĩetĩkĩrire ndaregire ona harĩa borithi nĩ athire na agĩtĩkĩra ona witness umwe wa mũthigari nĩ aheanire rũgano rwake na ũrĩa confesseire na ona nini confesseire akijira nĩ manĩwe wekagwo. No riu ngaigua mũndũ ũyũ nĩ mũndũ baba wao warutaga thirikari-inĩ ya Moi nĩ oyaine na andũ ona cira ũyũ watwarwo Naivasha kũrĩ mũndũ warĩ Naivasha ũngĩarũrire on their favor. Riu gũgagĩtuĩka rũgano rũu rũhana ta rũu. Riu cira watwarwo Naivasha mwekire atĩa kana mwerirwo atĩa? Twerirwo twathiĩ twabuatĩrĩra twerirwo tweterere nginya riu ndakĩrĩ Januari nginya riu tũtitwagĩa na thimũ yoyothe tigeyo riu ya kũhũrĩrwo atĩ ũcio nĩ arenda kwaria na ithuĩ titwagĩa na thimũ. Ũguo na njĩra nguhĩ no mwende wakiri ũngĩhota kũhandle cira ũcio wanyu tondu gũkĩrĩ andũ aingĩ mũno mawakiri meroragĩra tabarĩra ĩno na inyuĩ no mwage kĩhoto kĩiganu gĩa gũthitanga mũndũ ũrĩa tondu mũtirĩ na ũhoti na hinya na ũhoti wa gũface andũ arĩa no hangĩgĩa wakiri no ahote kũdeal na case ĩyo ũrĩa kwagĩrĩire. Reke ngũrie ta family nĩ njũĩ mwanagĩa hihi na cikaro cigana ũna na nĩ mũrĩ mwakirongwo mũkenda kwĩyũria mutingĩkira ũguo mũirĩtu wanyu nĩ akua nĩ mwamũthika mũkiri ũguo. So unfortunately no wewe ũhoro wa mathiko andũ meka mathiko matiganaga ũguo gũtirĩ gĩikaro kĩrĩ gĩikarwo gĩgĩcirĩrĩrwo cira ũcio. Gwitũ tũrĩ a Kristo aingĩ no natugaga tũtigĩre Ngai tondũ ũkwĩrwo ũrenda gũbuatĩrĩra cira nĩ ũkũhotana na cira. No riu nona nĩ gũgũtura especially niĩ ngoretwo na mwana ũyũ for long arafu kũ imagine mwana ũyũ nĩ wandigwa ndarĩ na mũteteri nĩ tondũ korwo mũciari na ngaona ngina mũndũ ũyũ taratake advantage of that because he knew gũkũ gũtirĩ mũndũ na ũrĩa wĩkuo Nairobi nona ũguo nĩ amenyaga ona ũraga ona ekũrĩa areka mwana ndarĩ na mũteteri. Kwanyu wĩge mũrĩana turiana acio angĩ meko kwĩna kama sister ũrĩa ũfuatĩte nĩ apasire onake nĩ apasire 2013 na kwĩna my brother na ndina kangĩ kanini ke form 3. Oh, your sister? My brother. Oh, I your have brother. 2 brothers. I had 2 brothers, 3 sisters. No tũtigitigarĩte atatũ. Ũguo gaka kanini gatingĩgĩcugurika na ũhoro wa kesi. Rĩu nĩ karĩ o moko-inĩ makwa karĩ cukuru arĩ form 3. Rĩu tareke njũrie well hakĩrĩ mahĩtia makiumĩrĩte na ona wĩ mũreri tondũ we wake wakaga ta mũciari nĩ ũkwenda wĩtĩkĩre he mahĩtia moimĩrire tondũ hĩndĩ ĩno mũirĩtu ũyũ arega cukuru rĩ nena ndarĩ maybe harĩ handũ utarorete wega tondu no menya wake akitaga ta mũciari but then mahĩtia mekuonekana rĩ ndũngĩtinda hau mahĩtia-inĩ na meci kuonekana ndũĩ mũndũ mũgima ningĩ ti mũndũ wa gũtinda atĩ ũkĩmũbuata atĩ harĩa hothe ũrathiĩ umage thutha ũngĩhota kũmũma thutha. My part nĩ wakĩte mũno na ciana tondũ na niĩ magĩkua ndiakĩrĩ o mũnene ũguo na ndĩkĩrĩ ona family na riu ciana ici nona ciakĩrĩ o moko-inĩ ma mĩthomere we nĩ ũkũmathomithia ũmenye nĩ marĩire nĩ manyuire wĩna mũciĩ waku na wĩna ciana ciaku nĩ ũrabatara kũmarera onao so that much time ya gũkorwo ũgĩbuatĩrĩra mũndũ nĩ wĩ teenagers na mũndũ arega cukuru athiĩ ahikae ona ũngĩmũbuatĩrĩra atĩa nĩ kuona nĩ gũkorwo ĩrĩ hinya mũno gũ-convince mũndũ wathi wacama marriage atĩ no acoke cukuru. For me I played my part kabisa na mũirĩtu ũyũ nĩ ndaplayire nginya gĩkuũ gĩake kĩnduraga mũno tondũ nĩ ndagereire kũmũ-guide as much as I can nigetha agĩikare na maisha mega no rĩu nĩ akikinyire handũ ĩgakorwo out of control biũ tondũ nĩ gũkora wathi kũmũ-push nĩ akwĩrwo ĩhĩ tondũ rĩu oima kĩhiko kĩrĩa kĩa mbere rĩ na maremanwo na mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio ndamũbuatire nĩguo athire akĩhikĩra ũyũ mũtiamũtarire oima kĩhiko kĩrĩa kĩa mbere atigane na ũhoro wa kĩhiko. Marĩkia niĩ ndiahotire kũmuoya back to my house athire agĩikara kũrĩa kwarĩ gwa ciari
so ikara kuri gwa ciari ni ndamwirire aikare hau ni tukurera mwana ucio ari ku na no akiona gugikara mucio tari no ndurekae ni umirire agithi gwetha mawira au mirathi gwetha mawira mwana uyu atigai ni agicokire agiuka akioywo so mwana uyu ni aremirwo cold face ni undu wa thoni ya mwana uyu wa wora na hagikinya handu nake ni akura mwena wakwa undu ati ungihota kucemania nake no hote kumwariria so ni hagithire hakigia na tatwa raihaniriria so na kumu advice mo no na ni gukorwo iri ni akorirwo iri very tricky ndore kuraihu nawe ni actually ndiakwira ku control mundu mugima ikoragwo iri no we ni kumuheona advices ciaku na rucio kore guti undu wa guthikiriria so apart from hihi ogwo ndago suggestera wendi waku rari uri kugisha ukijaria na weciriria atia kunjaria wendi wakwa rari o nyone undu ingiteithio gufuatirira tondu nona mwana muciare no nginya ufuatirire gutiga gituike mundu uyu hari ari owe ni awinire which is very wrong riu ndireciragia tungifuatirira tu at least umenye kwina shirora endelea wakiri mundu ngitwa advice on what to do no ni undu watwikike ni undu utari wekika ringi so tutiamenya tufati wika the police station wa hiuranio weterere uguikara weterere so mwalipotire station ireko station ire ya o ire etwarire tondu no niwe wetwara haya kuma ku na inyumuke ya shira riu kumania hau rucira ugituika ni cira wa kire maugaga ni wa thirikari okay so kwina documents mugikorwo nacio document iria tungikiuga ati ni irakiaria horo either OB number of which OB number riu ria no wagwo ni kuheo to niwe wa report na riu ku report kuria report ri ni kuga ni ndoraga uguo muto ucio ndungimunengera OB number do you have any document ya kuga ati undu ucio ni wekekire na ukinyete hana twina documents iria twageire ni iria cia ta postmortem na moshari na riu maandiko mau marua ma borithi mutire ma kuonania giko kiu ni gekirwo tutiahero uguo inyu mutiathire ku report borithi no amenya ugukwirwo koragwo ina confusion we abahe duramenya ni atia kurathie ona wewe mumaku nona na riu cira ucio ngitua kurumirirwo ri ukurumirirwo na OB number iriku kana mekuga ningi kwina file leo borithi kwinayo file ndo iroragwo na OB number okay mureciria karorwo na ki kana no mathie matuike ne matuikire tondu wow anything can happen uigwe mauga cira ucio wari OB number iriku wirwo cira ucio ndungihota kurorwo gutari na OB number uguthia atia kwari muthenya uriku no uririkane thiku mweri kwari 30th niguo cira ucio wa niguo akikinyire borithi 30th December all right so wendi waku ni munene ona clip yo ire YouTube ya KTN tukumikira ha clip yo kata self KTN nigetha tuthikiririe story yo na tumenye makiria mege maine na story yo to ni juni magikavire ni mahonjete hihi borithi kana anything thini wa clip yo mwe muthigari wa Njoro ni we waheana goria kwa hanikite okay uguo ni undu wi thini wa public domain yes okay so wendi waku uigani uriku thini wa cira wothe tufuatirire cira ucio kihoto kia mwana ucio kioneke tondu utikindu kiruo to menyo ndu wekikire na mwana uyu ndari tutitwa find justice ni undu wa iria ni ukaigwa wina ruo ru ningi ndoko guteithio nigetha andu aya matigakione tatwateaneirie maundu maya nigetha atuike ona funzo kuri andu ari angi tondu no acokere undu tocio ringi tondu gutiri undu ona wekwo gutiri kinya rioywo so woigani ugufatara wakiri ni njui kwina mawakiri maingi muno maratwirorera mangirutira nigetha ma solve case yo ntuko tukirumirira case yo na njira nene muno makiria nigetha tuoneka kihoto kia muiritu ucio wanyu nigekuonekana ni njui maya ni mamu undu maria kana frustrations cia muturire kuri andu aingi hindi ya mathie gwetha kihoto especially hindi ya mwakwirwo ni mundu tocio
thiini wa gikuo kina evidence. I mean atiri kindu murathi gwetherera uria woragire ni oigire ni nie ndonaga na thie tora nginya borithi uguo mundu ucio ndagwo ni kurekio akirekio niki no maybe to ne onire gutire cira urarumirerwo ri akiro mundu witu we wiohorei andu aya matirondekana ta mena bata na gucira. So riu mundu ngenda gukunyita atia tondu ni njui hihi kwi wakiri ukuona nenda guteithia family yo yanyu kuona kihoto na tondu waiga mutire baba na mutire mami most likely andu aya marateka advantage tondu mutai na aciari anyu ri ciana cia ndigwa ni ikoragwo na mathina maingi muno tondu mundu no mumistreet uria kwenda tondu hatire na aciari mangimurwirira. Namba ya thimu namba ya thimu ni 0724 772 663 Mishokere ringi 0724 772 663 na muthuri waku ni ndeto ici ni oe family yo na yake ni moe tondu riu ni ndeto cia gitukorire ithuothe hamwe na onake riu ni aremirwo uria tungiekire tunona haria murathi mu get justice ni ho murathi mugapushwo so twarikia twakiririo uguo ugigeria ria nyuri akinyire kuria na Ivasha mwathi goti na mukiro mweterere ndu no amenye magoti mariu ni makuzum so mekikirio hau Njoro wichekirwo na ithu tutinformirwo ona agihukumio ithu tutinformirwo twakurire maundu mekitwo na akarekio so tiati ni undu wathire ati ugo ni murona hatire kihoto kia rumireirio kana tunge informirwo turithu tukwirira na mwiritu ni witu tu inform aratwara igoti ni muthenya fulani tutierirwo undu wothe riu twarikia mathiko ni getha tucoke Nairobi niguo tweirire reke tuthii tumenye cira hari ukinyite ni getha mundu agi prepare twathi niguo twerirwo ni atwarirwo igoti-ini na agirekererio. Okay. We aya so uguo niguo tukuga tugieterere tuonekana kihoto ni gikuonekana. We believe that uri ukuona video ino na akorwo hi ni uyu wakiri ungihota kwiruta thiini wa cira toyu tondu ciana cia ndigwa ni ire mathina maingi na hindi ria gwakinya ni issue teno no ukorwo no tai na mbeca cia gufaira macira macio no kihoto no nginya kionekane at the end of the day kihoto no nginya kionekane uguo tukuhe mundu ungihota kwirutira thiini wa cira toyu ona nie personally no anjaririe kuhetukira namba yakwa ya thimu 0798 008 008 0798 008 008 no anginyire aikoni kwenda kurugama na family no nigetha kihoto kionekane na nijue kihoto kia muiritu wao no gigutigirira ni kionekana. So thank you muno makiria Lea tukwihoka ati Ngai ni aguteithia na kihoto ni gikuonekana. Tutie matigo theri ni wega mamenye ati bururi uyu ni uri watho na bururi uyu ti munene gukira ni individual na gutire mundu iguru ria watho. So video no to ni gukinya ginya ku Njoro eyo kinya Egerton University. We believe that ni kuona response nene muno makiria na we wakiria iko wi hau na no wenda kwirutira cira-ini uyu nigetha tucirire andu aya na nigetha kihoto kionekane we yumirie warie na kana warie na Lea na mwaki jento ucoka turumirire uhoro ucio. So thank you so much Lea na pole sana. Thank you.